na makiria nie ngai wanyu ndi hamwe na inywe koguo ni ciugo njega cia mahinda mothe waigua ta wakinya handu na waigua ta wagite mwihoko kana ta mbere gutari na mweneni kiugo giki ni giaku tiga gwitigira na hari na rwimbo rumwe ruikaina ta tigai gwitigira ruria ruinetwo ni mundu gwitwo ti Maseken no rwimbo rwega rwa kuga ati tigai gwitigira ni amu nie ndiri hamwe na inywe na maundu-ini mothe mari uragika ni wega gwaikara ukinvolvaga ngai maundu-ini maku mothe magayuka magiriire ni twambiriria tabarira itu ya muthenya wa umuthi riu tugukorwo tukirika magathitiini ngumenyithio ria magatheti maitu marakiaria kana makiugite muthenya wa umuthi kumanagia na hau ngirehe ageni akwa tuthiete wega nginya ikereka ria muthia haria tuko twina ikereka ria menye muini waku. Good morning no turagukinyira na njira ya imwe kwa imwe kuri na Facebook @muthingi TV page ni yakwa ngirita mundu kiumbe ni Kariuki wa andu ati mahinda mothe ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni ngwitika. Good morning. Haya na riu ndina ngatheti igire haha muthenya wa umuthi ndina ngatheti ya The Daily Nation no hamwe na ngatheti ya The Standard na makiri uhoro uri ohetwo wari ngatheti ni ya The Standard young leaders fight to eclipse old guard koguo ni atongoria ria tungiuga ni mbeu njithi na atakiri nganjiri ho mwiroreri wakwa korwo ni ukoretwo kirumirira tabarira itu ya Igaguririo ni tukoretwo na andu megwitwo mbeu njithi ona muthenya wa ira no turari na ikundi kia mbeu njithi na riu ngatheti no igagithiru na mbere na kuga ati niki mareka itemini ria gutigirira ati ni makorwo makiyukia matamu ma wathani ona ningi gutigirira ati ni maikoro makikurana kana makirugamia wega na njira iria yagirire. Ngatheti no igatariria page ya 10 na 11 uhoro wigie utongoria wa andu aya tungigita ni tukiuga ni mbeu njithi uhoro uyu kamurikwo wega. Fertilizer scam MP Mythical Nturi uhoro wigie kindu giake gukorwo gitariria uhoro wigie kindu gigwitwo ti muri wa besha uri ukoretwo ali mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua wagishenjia tactic guthiru na mbere na kuga ati ni egetete wega akiuga ati riu akionekana kwaga gukorwo ari muteti uri ura tungikiuga ni ta kuhuyuka muno kana kwaria ciugo nduru no riu agatuika kana akonekana ni mutongoria wambite gwikindira na agashenjia kindu gigwitwo tactics ciake cia uruti wa wira. Ngwambiriria na ngatheti ino ya The Daily Nation page ni ya kana ni tariria ati kuri July tariki 31 kuria na ithatu kaunti-ini ya Kirinyaga governor wa kaunti-ini noria uikaine ta Ann Mobi wa iguru ni akorirwo akigura giti kia muigana wa ciringi 644 648,000 Kenya shillings giti kimwe gia guikarira maya mokite riri gukuririkano wega ati ni kwari na scandal o taino ya mundu gwitwo deputy governor wa Kuria Siaya noria wagurire giti kia muigana wa ciringi bilioni guturuma imwe na kuria kwirikanite ati ngatheti ino gaitariria uria besha cia muingi ikoretwo ikihuthika na njira njuru gukiri uguo thutha ucio kuria mwena wa Homa Bay governor wa county ya Homa Bay Alice Wanga ni ahuthirire muigana wa ciringi 522 makiyo ni kuga ati ni makiria nuthu milioni gukorwo agikombora ngari iria twitaga Cheska ni ngari iria koragwo kiuma governor thutha kana gukorwo ikimuhingurira mbere na kwirikanite ati ngari ino yakomboretwo gwa kahinda ka mweri o umwe tu maya magithiaga na mbere naguo thingira wa iregi no rio ikaine ta State House no kurire kindu digital watch ya muigana wa ciringi 750,000 that is almost a quarter of 1 million besha iria ciahuthikire na ni besha iria tungikiuga ni cia muingi ukirekana ati besha ici cia korirwo ikihuthika ari kugura kindu digital watch area ikiri mwena wa State House kana thingira wa iregi gerera ukorwo magiteta mwena umwe makiuga na njira iria itagereire maya mokite ni president athite riu na mbere na kuga ati ni egutigirira ati andu aria othe maungumia mbeca cia muingi ni makorwo magikio ngono no riu undu uyu kiaga kuonekana gukinyira kuona ati mafira thirikari monekanite gukorwo makihuthira mbeca iria nyingi na makiria county-ini ya Busia thikiriria riu ikire muigana wa shilingi milioni 23 23 million Kenya shillings hari kindu gigutwo mishamanio na mishamanio no
nire tugiuga ni mĩcemanio ĩrĩa ĩtũngiuga nĩ mĩcemanio nini koguo nĩ mĩcemanio ĩngĩkĩrwo either wabici-inĩ kana handũ tũngĩta boardroom no rĩu amabitha ya gĩthirikari makauga atĩ marenda gũtabanĩria mĩcemanio ĩno mĩkawa-inĩ na kũrĩa kwahũthĩkire mũigana wa ciringi 23 million na iria ciahũthĩkire harĩ maũndũ megwĩtwo conference outside catering kana ũrugi wa nanja accommodation o hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo hospitality. Mwĩroreri icio nĩ mbeca iria tũngiuga ciahũthĩkire mũkawa-inĩ tũtegũtara kĩndũ gĩgwĩtwo allowance ona kana ngari cia maguta. Na kwarĩ na mũcemanio ũngĩ wa andũ megwĩtwo at the Kenya National Highway Authority nĩ mahũthĩrire mũigana wa ciringi 12 million kana milioni 12 ngathĩti-inĩ gagĩtarĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo outside catering kana services iria tũngiuga nĩ cia mũkawa-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ the agency ni ahũthĩrire mũigana wa ciringi milioni 1.7 na kũrĩa matabanĩirie conference kũrĩa mwena wa Travels Beach Hotel mũkũrĩa mwena wa Mombasa na kũrĩa mbeca nyingĩ ciahũthĩkire no kwahũthĩkire mũigana wa ciringi milioni 1.7 mũcemanio ũrĩa watabanĩirio kũrĩa mwena wa Naivasha at Lake Naivasha Simba Lounge ũrĩa warĩ wa gũkorwo magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo preliminary appearance kana gũkorwo magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya kĩndũ gĩgwĩtwo preliminary appearance. Gũkĩrĩ ũguo some her staff nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ mahũthĩrire mũigana wa ciringi milioni 1.6 kũrĩa mwena wa Masai Lounge mbere ya gĩkĩgomano kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩkĩo maharĩrie gũkũ mũciĩ mũnene wa kana mũciĩ-inĩ ũcio. Rĩu nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ conference ici ikoretwo ikĩhũthĩra mũigana wa mamilioni ma mbeca ona thengia ya Kenya gũthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ magoti manene no rĩu andũ arĩa tũngĩkiuga nĩo me thirikari-inĩ makĩonekana gũkorwo makiungumia na tũtakungumia no ĩndĩ nĩ ta kũhũthĩra mbeca ici na njĩra ĩtarĩ ya kĩharĩro county-inĩ ya Siaya. For instance nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ kwagũrirwo t-shirt twari ũhoro wa t-shirt ya thĩinĩ ya mũigana wa ciringi milioni 3. Gũkĩrĩ ũguo nĩ macokire magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Lake Naivasha Resort na kũrĩa kwahũthĩkire 1.2 milioni 1.2 kũgũra kĩndũ gĩgwĩtwo calendar. Twari ũhoro wa calendar iria ũcurĩtio gwaku mwĩroreri. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ makĩria ya institution igana rĩmwe nĩ ikoretwo ikĩonania atĩ ũrĩ mbeca ikoretwo ikiungumio. Rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩthiĩte rĩu na mbere na gũtarĩria ona thengia ya Akenya gũthiĩ na mbere na gũteta kumanagia na gũkĩongererwo gwa kĩndũ gĩgwĩtwo taxes. Maabitha a gĩthirikari makĩonekana gũkorwo rĩu makĩria mbeca cia mũingĩ tau page ya 4 na page ya 5 ya ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩgatarĩria ũhoro ũcio. Tũkĩingĩra ũteti-inĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ athiĩte rĩu na mbere na gũkorwo akĩambĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kambĩini ciake harĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa kana gĩturũ-inĩ kĩrĩa aragĩetha kĩa kĩndũ kĩũĩkaine ta African Union Chairperson AUC. President William Ruto nĩ arakĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana na kũrĩa aracemania na mũndũ gwĩtwo Nana Akufo-Addo ũrĩa ni president wa bũrũri wa Ghana na ũrĩa ũrereire President William Ruto atĩ nĩ gũkorwo akĩmũnyita mbaru na makĩria na njĩra nene gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. President William Ruto nĩ augĩte atĩ rĩu ndekũgũagũa gũtigĩrĩra atĩ nĩ atabanĩria mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kĩndũ gĩgwĩtwo kambĩini arĩ korwo onekane kana nĩ gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ mabũrũri ma Rwanda na Uganda. Ta Uganda ũrĩa ũtongoragio nĩ Yoweri Kaguta Museveni, Rwanda wa mũndũ gwĩtwo Paul Kagame arĩ hamwe ma mabũrũri marĩa monekanĩte gũkorwo makĩnyita mbaru mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Maya magĩthiaga na mbere President William Ruto nĩ augĩte atĩ gĩthurano gĩkĩ na makĩria kĩrĩa gĩtanyĩtwo kana gĩthurano gĩa kĩndũ kĩũĩkaine ta African Union Chairperson ririkana igakorwo gĩgĩtabanio mwaka tũrorete wa 2025 2025 mweri-inĩ wa February, na kũrĩa President William Ruto augĩte atĩ mbere ya mwaka ũcio nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ atabanĩria mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga kambĩini iria ciagĩrĩire. Maya magĩthiaga na mbere mũndũ gwĩtwo president wa bũrũri wa Ghana Nana Akufo-Addo ndagakorwo president gũikinyĩria mwaka wa 2025 February. Nĩ kuga atĩa support iria angĩhe mũndũ gwĩtwo President William Ruto no akorirwo atĩ kĩama gĩake kana kĩama kĩrĩa kĩragĩathana bũrũri-inĩ ũcio wa Ghana nĩ kĩmwe gĩa kĩama kĩrĩa gĩgagĩteithana kana gũkinyĩria kana ithurano iria ciũkĩte cia bũrũri wa Ghana nĩ gĩgakorwo gĩkĩrirũkia na gũkorwo gĩkĩhotana gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka kana kĩa bũrũri ũcio, na kĩngĩkorwo nĩ gĩkahotana nĩ gũkiuga atĩ ũrĩa ũgakorwo kĩingĩra ta president wa Ghana rungu rwa kĩama kĩrĩa gĩkĩrĩ gĩa president ũrĩa ũĩkaine ta Nana hatakĩrĩ nganja iriho nĩ magakorwo makĩendorse mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ bũrũri wa Ghana nĩ ũrĩ na itanya rĩa gũkorwo ũkĩrũĩrĩra gĩtĩ gĩa mwandĩki mũkaru na makĩria commission-inĩ ya kĩndũ gĩũĩkaine ta Commonwealth gũkũ kana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa mwaka wa 2024 nginya 2029 gũkũ makĩthi na mbere na kuga
kuga aiko President William Ruto ne tukanyita baru mundu oikaine ta Raila Amolo Odinga ni kuga ati ona inyune mugacokia guoko na gukorwo mukinyita baru mundu uria turendekithia agakorwo akiumite guku bũrũri-inĩ wa Ghana kana bũrũri-inĩ ucio wa Ghana hari gutigirira ati ni akorwo akiyukia kindu gigwitwo timatamu ma wathani maya magithiaga na mbere turi uteti-inĩ ni ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua, the truthful man, the deputy president of the Republic of Kenya, riu nionekanete gukorwo acenjetie kindu gigwitwo tactics ciake cia uteti na makiria ona cia utongoria. Ririkana mundu gwitwo Gachagua na makiria ona thutha wake gukorwo ayukitie matamu ma wathani na gukorwo ari deputy president wa bũrũri wa Kenya. Ni athiete riu na mbere na kuonekana tarahura mundu na njira nene. Andu aria tungikiuga ni andu aria mari a mwena wa mung'ethaniro na makiria andu aria makiria moho wa Azimio la Umoja ona president mundu gwitwo Gachagua nionekanete gukorwo akirekereria ciugo nditu muno kuri andu aria monekanete ta matamunyitaga mbaru ari hamwe na mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenya gwata kindu tungita ni the first family gukiri uguo Gachagua riu nionekanete gukorwo acenjetie kuona ati riu Gachagua ni atuikite mundu wa gukorwo atari na mĩario mĩingĩ na riu ningi gukorwo ari mundu wa kwaria rwario rwa gucungiriria a Kenya na makiria andu aria mari gitaro-ini giki kia Mount Kenya gukorwo magicokanira hamwe itemi-ini ria gukorwo makiaria na rwario rumwe. Ririkana Gachagua kiaria kigomano-ini kimwe na makiria na nyumba imwe ya mohoro guku bũrũri-ini nionekanire kuga ati riu we nierekereirie na kuga ati ni gukorwo na agicunga muhena na makiria ni hariirie gukorwo makiarania na kunanira njung'wa na mundu gwitwo President William kana President Uhuru Muigai wa Kenyatta former president no ria gukirikanite ati akiri mwe wa andu aria matamunyitaga mbaru kuringana na mundu gwitwo Gachagua nionekanite kurehe hamwe atongoria a kuma gitaro giki kia Mount Kenya no gukirikana ati riu Gachagua ni athomete kandi ingi kuona ati riu ni amenyete ati utongoria ti kuneanwo uneanagiririo kuona ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta former president ni erire mundu gwitwo William Samoei Ruto gukirikana ati ni amwirire ati ni akamuhe utongoria no indi ni athomete kuona ati mundu gwitwo William Ruto ni kugiginya na agiginyanire niguo akorwo akiona uthamaki mundu gwitwo Gachagua kiuga ati riu ni athomete na riake na gakiuga ati ona gikorwo ni akanenda gukana rugama president ndetereire gukana nengererio matamu ma wathani o uguo na njira ya uhuthu gukiri uguo tariki 28 mweri-ini wa March mundu gwitwo munini wa president no acamanirie na andu tungita the small scale farmers kana arimi aria anini na makiria kimera ati thirikari yake ni igetete wega gutigirira ati ni atigirira ati ni ahe aruti wira kindu tungiuga ni a conducive environment ya gutigirira ati ni maruta wira na njira iria yagereire mundu gwitwo munini wa president ni ugite ati njira imwe ya gutigirira ati ni thayo ni gutigirira ati ni manyitana na former president gukirikana ati ni akoretwo akimwetha maya magithiaga na mbere ndeto cia thiini ni ciirikanite ati ni akoretwo agetha mundu gwitwo President William President former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ke gucokerere ndeto cia thiini irikitie kubuka ati mundu gwitwo President William Ruto ni arethana na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni mundu itagwo Gachagua ni ugite ati we no muhaka akorwo akiona Uhuru Kenyatta mbere ya mundu gwitwo William Ruto tondu Gachagua ni irikitie kumenya ati Odinga mundu uria tungiuga ari tho yake nene yake uteti no riu guturaria Ruto ni arauma bũrũri-inĩ agathi gwikira Raila Amolo Odinga campaign koguo Gachagua akionekana gukorwo riu tahingukite maitho gukirikana ati kandi yake ni rarihithe no riu kandi ino gakiuga ni kuhuthika na njira iria yagereire mundu gwitwo munini wa president kwirikanite ati ni ara thikũ igĩrĩ hituku ni arakoretwo aikarite thi na atongoria kuma gitaro kia Mount Kenya na kuria kwirikanite ati maraikarite oro hamwe na utongoria munene wa kanitha wa PCEA mbere ya kwamurwo kana marakiri kuria muciĩ kwa mwena wa Karen mbere ya kwamurwo kwa mundu gwitwo Thegu Mutahi no rĩu gĩtanyĩtwo gũtuo moderator wa kanitha ũyũ wa PCA matuko mokĩte no gũkĩrĩ ũguo mũndũ gwĩtwo munini wa president rĩu akĩonekana gũcenjia tactics ciake na hatakĩrĩ nganja iriho we gũkorwo akĩonana na mũndũ gwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ gũcenjia ũteti no akĩigwo nake mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto our president the fifth nĩ arethana na the fourth president Uhuru Muigai wa Kenyatta tũgĩthiĩ na mbere nĩ ati
Mugomo wa marigitari guku bũrũri-inĩ rĩu nĩwonekanĩte gũkorwo kĩoya mwerekera ũngĩ na rĩu maũndũ maya gũkorwo magĩcenjia kuona atĩ Kenya National kana rũhonge rũrũ rwa marigitari gũkũ bũrũri-inĩ nĩrugĩte atĩ rũtiragũagũa na rĩu andũ megwĩtwo consultants onao nĩmaugĩte nĩmekũnyitana na marigitari gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩgoma maya magĩthiaga na mbere. Nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ andũ megwĩtwo lab technicians oro hamwe na nurses onao nĩmaugĩte nĩmekũiga mĩro yao thĩ gũkorwo makĩnyitanĩra na andũ megwĩtwo ti marigitari gukorwo makigoma gũkũ bũrũri-inĩ. Consultant nĩ andũ arĩa wathi kwĩ ndagĩtarĩ no na mũrimũ waku ta waneneha mũno agũtũmaga kũrĩ andũ megwĩtwo consultant. National nĩmaugĩte nĩmekũnyitanĩra na andũ megwĩtwo the doctors in the country gũtigĩrĩra atĩ nĩmathiĩ na mbere na mũgomo maya magĩthiaga na mbere kwĩhũthũri kwa thirikari na rũhonge rũrũ rwa KMPDU nĩ gũgũcũngĩrĩirie maũndũ maya mothe gũthiĩ na mbere na rĩu gũkĩrĩkana atĩ arwaru maya gwĩkora hatĩka-inĩ kuona atĩ rĩu nginya mathibitarĩ ma private hospitals namo maya gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩkĩ ya gũkorwo gĩkĩnyitanĩra mũgomo-inĩ ũcio. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard nĩtarĩirie ũhoro ũrĩkũ. Ngathĩti ĩno ya The Standard hena rũgano ĩgũtarĩirie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũtongoria wa kĩndũ gĩgwĩtwo fake scandal ya kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer na kũrĩa rĩu MPs kana ambunge matanyĩtwo gũkorwo agĩgĩta mũndũ gwĩtwo Mithika Linturi makorwo makĩmũhũnga mahũri kumanagia na ngukumia kĩndũ kĩũĩkaine ta fertilizer ĩrĩa tũngiuga nĩ ĩtakinyanĩire. Gũkĩrĩ ũguo members of the parliament ao nĩmanyitanĩire na mena aru nao akuma kũrĩa senate itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩkĩhũnga mahũri andũ akuma kana arũgamĩrĩri kĩndũ gĩtagwo National Cereals and Produce Board NCPB itemi-inĩ rĩa kũmenya no wakorirwo agĩkiungumia fertilizer ĩno ĩtakinyanĩire. Gũkĩrĩ ũguo kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ kũrĩ na maabitha amwe a borithi kana maabitha amwe a kuma rũhonge-inĩ rwa thirikari megũkorwo magĩkĩongorwo nĩ maabitha a borithi na makĩria kuma rũhonge-inĩ rwa ũgacĩru DCI makĩrĩkana nĩo marĩ harĩa gaturi-inĩ harĩa center ya gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorirwo makiungumia. In fact amwe ao maugĩte atĩ ũndũ ũyũ warĩ wa maheni atĩ ciarĩ bagi nini tu cia kĩndũ gĩgwĩtwo fake fertilizer na angĩ magagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ arĩmi no gũkorwo makorirwo kana matiungumirio na njĩra nene no rĩu gũkĩrĩkana atĩ arĩmi no hathara rĩu maratara na nĩ thutha wa gũkorwo magĩkĩgũra maya magĩthiaga na mbere. Ngathĩti ĩno ya nĩ ngathĩti ĩrĩkũ? Ngathĩti ĩno ya The Standard ngwĩciria nĩ page ya 10 na page ya 11 nĩ koretwo ĩgĩtarĩria na njĩra nene ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũrĩka haha na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo competence ya andũ megwĩtwo ma CS kana andũ arĩa tũngiuga nĩo moĩkaine ta andũ arĩa tũngiuga nĩ ma CS na makĩria arĩa makĩrĩ wathani-inĩ wa President William Ruto. Angĩ makiuga atĩ nĩ kuonekanĩte gũkorwo kũrĩ na wagagu mũnene na makĩria wĩra maabitha gĩthirikari na arĩa matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Susan Nakhumicha wa kĩndũ kĩũĩkaine ta ũgima wa mwĩrĩ, Mithika Linturi wa kĩndũ kĩũĩkaine ta ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na mũndũ ũĩkaine ta gĩthomo mũndũ wĩgwĩtwo Ezekiel Machogu gatagatĩ ka andũ angĩ matiganĩte arĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩo tũngiuga mangiuga na kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ maracokia President William Ruto na thutha na njĩra nene. Macio no mamwe ma marĩa makoretwo makĩmũrĩkwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo young leaders fight to eclipse old guard, ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo atongoria aya tũngiuga nĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩ mareka gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo magĩcenjia ũteti na makĩria wathani wa bũrũri ũyũ. Tũgĩcokereria nĩyo nderetire tũgũcokereria nayo koguo ndũgetikere gũthiũra mĩtambo twambe tũikĩrie tũcokererie na ageni akwa gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na makĩria tabarĩra ya Igagũrĩro nĩyo ĩrĩera-inĩ nĩ tũracokereria.